Renda kihoto giakwa na gia ciana ciakwa. Cira uyu watura igoti-ini nigetha tukwire njira. Cira wathiururukia igoti-ini miaka iri mbere itano thutha nigetha tukwire njira. Oi, andu ni mathie igoti-ini marore cira ucio, marore uria urathie. Angikorwo mawakiri mana matiatuheithirie justice miaka itandatu ri, nie na ciana ciakwa ningugite tuthiaga tukarumwo tukahimirĩtwo direction ikaheanwo kũringana na my brother-inĩ. Reke tukwarĩrie mamu hau nigetha rĩrĩ tumenye kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ na nigetha tuone ũrĩa ũngĩteithĩka nigetha rĩrĩ tumenye tondu twagukorwo haha ũkĩaria tutiramenya atĩrĩrĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ngĩgũtarĩria nĩ mũndũ ũtũtarĩrie kahora ngĩteithĩka nĩ mũndũ no nditeithĩkire nĩ Ngai. Angĩkorwo guo ndĩraria nĩ ma na mĩtĩ ĩno nĩ mũira ĩno ĩna mĩigua ĩno nĩ mũira ĩno atũra ndĩrauga nĩguo twĩtĩkĩrie tu nigetha rĩrĩ atũkĩmenye we biũ tondu rĩrĩ twagũkorwo haha nĩga tũkĩaranĩria nĩguo mamu. Ndĩna ruo rũingĩ mũno kuma rĩrĩa ndĩrathire ndĩreciria nĩ tũkũheo justice igoti-inĩ. Cira ũracokirio mĩaka ndiũĩ nĩ igana thutha. Angĩkorwo wakiri matiatu ana some of the lawyers they have Nobel prizes. They are recognized internationally. Ndonaga makĩhumĩrĩtwo igoti-inĩ nĩ ndĩmwĩrire no ndũkamake nĩ gũcokera ndingĩagũcokera ndĩna ruo rũu. Tareke tũkwarĩrie mamu. Ithuĩ nĩ tũkũgĩa na justice na ciana ciakwa ndamwĩra tũthiaga tũkarumwo tukahimirĩtwo direction ikaheanwo kũringana na my brother-inĩ nĩkĩo tũracokirie cira mĩaka ĩtatũ thutha. Ngai nĩgũkorwo igoti-inĩ gĩetha kĩrĩa gĩgĩa we never inherited anything. Mĩgondo ĩyo ĩratũma mwende kũnjũraga ĩyo mwaikarire mũkĩonio nĩ my brother-inĩ rĩu mũkĩgayanwo mũndũ wake na indo icio ciothe na makambuni-rĩ tũrĩmĩte na mũthiru wakwa. I used to be a very active business woman na ndarĩ mwandĩke. Mbeca gwitũ itiarĩ thĩna tũkĩ-invest nĩcio ũrauga nĩ cia mũrũ wa nyũkũ. Mamu to gĩtwĩro wĩtagwo na rĩngĩ ũkiumĩte kũ na nĩkĩ gĩtũmĩte tũgũkore haha ũguo? Twanjĩrĩrie kahora mamu nĩgetha tũkũmenye nĩgetha tukĩone kana gakĩrĩ na ũndũ ũngĩgĩteithĩka. Tondũ rĩrĩ mamu ti andũ othe oru mena ngoro njũru no korwo nĩ gũkũrĩ mũndũ ũngĩkũigua Ngai no akĩhũthĩre mũndũ agĩgũteithie kĩhoto gĩaku kĩoneke. Mamu wĩtagwo atĩa tafadhali? Njĩtagwo Alice Njambi. Mũtũra nĩ mũthuri wakwa. Mmenyere mũtarange na tũthi macio ma mamu. Mũtũra nĩ mũthuri wakwa. He was a senior government officer. He was the director of veterinary service the whole republic. No na gũtarĩ kĩ kana kĩ allowances iria angĩ aheagwo athiĩ Rũraya mĩcemanio ya bũrũri na niĩ gũkũ ndĩ wĩra ndĩ na biacara tũkĩmake indo nyingĩ mũno tũkĩ-invest wisely tũgĩthondeka mbia na makambuni icio ciothe nĩcio my brother-inĩ aratũtunya na ndoiga njĩtagwo Alice Njambi wa Mũtũra. Kuma mwena ũrĩkũ? Kuma kũ? Kuma Rũirũ haha Kairũ. Hau nĩho ndoiga mũhecimiwa wa Kabogo-rĩ oi baba tafadhali sole nĩkũgwarĩria itarĩ nguo ndekĩra nguo na heshima ya mũnene oi tondũ niĩ ndirĩ mũgũrũki ndĩcũmba no ruo rũgũtũmĩte ndute ndekĩra nguo nĩ ũndũ wa heshima ya mũnene Kabogo. Nĩho aigaga ngari nĩngugĩte agĩthiĩ gwĩka campaign makaria na mũthee akĩmũteithĩrĩria kũheo mũcinga tondũ rĩu nĩagĩire na indo nyingĩ-rĩ agĩteithia mũthee kũheo mũcinga ũcio nĩguo ndoririe atĩrĩrĩ atwarwo nĩ majirani Kenyatta-rĩ mũcinga wĩha thimũ ciake igĩrĩ ciha laptop icio ndatigaga. Niĩ njumĩte gwa Kairũ hau no mũgũnda wakwa-rĩ na no majirani nĩ moĩ koguo tũraga mũciĩ wa kambuni cia kũgitĩra mũciĩ tondũ my brother-inĩ mũthuri wakwa tũraga tũtũmagĩra mĩkora ona rĩu athire no tũtũmagĩra nyũmba ĩyo moke muone ũrĩa atharĩtie agatũma goods. Hihi no ũtarĩrie mũthuri waku rĩngĩ ahurũkire mwaka ũrĩkũ? Akuire 2021 na nĩ maheni. This was a setup atĩ agĩkorwo atĩ bedsitter honorable Mheshimiwa Kabogo mũrataguo Dr. Patrick Mũtũra Njau former director of veterinary service atĩ akorirwo bedsitter. Can you believe that? Nĩ harĩa haharĩrĩirio harĩa atwarirwo nĩgetha maũndũ make thabarĩ ya mũico ambĩrĩrie hau atĩ akorwo nĩ majirani atĩ atwarwo Kenyatta. Ngĩũria my brother-in-law kwanja nĩkĩ akaga bedsitter? How many places do you have? Little home twĩna address mũciĩ twĩna gĩthii mũciĩ ya gũikara twĩna Mirema na twĩna Runda na twĩna Mũrera kũrĩa rĩmwe tũigaga tũtigũikara gũkũ tũgũthiĩ holiday kũna tũgathiĩ tũgaikara. Ndakũria atĩrĩrĩ atĩ bedsitter agĩtwarwo nĩ majirani. Ngĩũria
majirani mamukorire agwete jirani uriko yo wale na rumeni ya kuona ati ni agwa bathroom niki gekirwo akirumirirwo kinya rere agoire agwa gugituika ni akigwa ngiuria my brother ni rwatiri nyumba ni yarendio ndoi nyumba ni yari hinge ndoi no ni hari jirani wona ati ni my husband was very reserved kwari hindi ya corona ndaikarire nyumba meri 3 quarantine kuma Mbagathi na gutire mundu wokire tondu kunjuria tondu andu na matia muvaga inyo mwathiete gwika kio why were you disturbed after maybe 2 days mucinga wake ndakuria wi kundui thimu ciake mutiui laptop yake na gutire kindu kironeka my brother ino ni ngwenda gukuria undu umwe neke giatumire o paint nyumba yo tondu ndakwiririe atiriri with my little knowledge gikura nyumba yo ndikae ko paintwo tondu majirani na thimu itironeka ri na gutire kindu giake kironeka ri na kinya na mishinga na ni wiponi ri teke tobe tuteko paint nyumba yo twejenjere ni wa paintire kana sa uga ni wa paintire nyumba yari yao Joy, magagate akorirwo ati agwete nyumba eriku. Mundu wina indo icio bedi sitane kiekaga. That is a lie. Ni nyumba yakomborirwo nikio turenda postmortem ingi. We demand postmortem for Dr. Patrick Muturajao. Was he killed or not? Was he killed or not? Nigetha tumenya kana Kenyatta ni kuhakwa mahakiro na KU makiuga ni meningitis. We want to know. Riu tugwika thi yothe iroreire. Mamu ne tuigwa kiaria maundu kigweta maundu maingi muno hau ma migunda mwina ciana twina ciana oi baba ciana ciakwa maire na gaikanjuria mami kae twahitirie o Ngai turathĩnĩka na ciana ciakwa twina indo mo indo iria twina cio ona makimena muturire wa thĩ ĩno muthuri waku wi maciana nĩo marĩigana mataira nĩo marĩ 8 no thore magikuite twathika muthuri wakwa ri muro wa nyina ni akuire after 2 months tondu ndinauga haha mokire makiharagania kaburi ka muthuri wakwa maharagania ri gioka githondeka makiharagania maita mana maharaganagia nigetha gutuke gutire kaburi nigetha my brother ni wendie mugunda ucio ndina mbica na video mundu gucienda ndemuonie makiharagania koguo ri maciaretwo mari 8 magikua othe matigarite ri na reke ngwire indo icio nacio ri no ikumaria hari handu kugwetete uhoro wa will na uhoro wa magoti-ini ni mukinyaniki magoti-ini twathire igoti-ini 2021 na gicoka ndake consult giamba consult ri getha mawakiri mena Nobel Prize internationally recognized ati ona ndathi gwetha wakiri ungiri haraga mundu wakiri orai na kesi iyo akauga ukona ni arigwa atiriri uyu dana kuhe administration letter akagia na nganja wakiri macio nonne makihumiritwo in front of their junior advocate nigetha to deny justice riu turathire igoti-ini ciro kinyete ha gutire kondo tuthiete letter of admission ti heane na nikio ndingihota guthijiri andu atiriri rehe rent ya nyumba ici twina nyumba cia gukomborithia thika twina ciokira mahali ndingithinde merere ndathi kwetia nyumba manjiraga sisi atulipi mwenyewe alikufa na gutire in charge administrator nikio mayagire gu confirm nigetha ndikae kuhota ku access mbia icio thinde mere atiriri kuma riu rikire hagia mbeca haha tondu ni nie administrator nikio ndaimirwo administrator na ndimo ime tondu angikorwo cio ratokire makinya matano thutha ndieka ni ngweo ndio ona tutirenda justice riu Kenya magoti ma Kenya matigituhe justice riu nyumba icio gutire mundu ithuĩ no Ngai ungituhe justice ndakurathiaga oguo kwi urithio oguo ngamoria marihaga mbia ku makanjitha sisi atulipi mwenyewe alikufa who is in charge niki kigireti heo administration correct indo nie gutire kindu ngiaria tondu ni njui watho o correctaga no ndungendia no mathi mara macio ma grant tondu kwa hanago muthuri wakwa kwari kuthie tukioya death certificate KU National Hospital Kenyatta maugite ni meningitis KU makiuga ni meningitis death certificate ikiuma tugithi gotire na ciana ciakwa tukifaira cira tukietia letter of administration na tondu jaji ura wari kuo hindi iyo ari a very credible judge ndauga credible na capital letter akijera file for letter of administration gifaira
itana confirm uri muthu wakwa uyu akijira akiuga arare na ciana arare na mwana kahe akiuga kahe ngemwira tigana na kahe kamwe rehe ciothe tweka DNA makoroni ya muthe ena indo njiganu cia kwe ciana icio ciothe angĩkorwo nĩ ciake no amarehe ndauga akiuga my husband arĩ na mwana o brother-in-law brother-in-law akiuga atĩ my husband arĩ na mwana wa kahii ngĩmwĩra na tiga kamwe rehe ciothe iria ũĩ akorwo DNA kuga nĩ ciake rĩ iga indo tondũ na indo ena indo nyingĩ no yarĩ njĩra ya kũndirĩcira ndarĩ arehe mwana ndarĩ erwo arehe ona gũtirĩ nĩkĩ no gũthiũrũkagia cira muthuri waku nĩ atigĩte hihi andĩka wiri kĩndũ ta kĩu kana niĩ ndiũĩ kana nĩ andĩkĩte wiro tondũ niĩ ndirĩ wiro nyonete hĩndĩ ya mathiko moigire gũtirĩ wiro rĩu ĩno wiro ĩno angĩrarehe rĩ thutha-inĩ rĩ nĩ wiro forged na nĩ provetwo nĩ forged tondũ nĩ provetwo nĩ forged hĩndĩ ya mathiko na nĩkĩo ndathiĩ gwĩtia wiro gwĩtia document the same document kwĩ DDPP nĩ aregete kũ release tondũ nake ona kana kawani kana ũguo koria similarity kaugaga hakuna na indo ici ciothe wĩna document ici muthuri waku ndagũtigĩire kana ndĩna document cia indo icio na iria ingĩ ci bengi no ndathi bengi gwĩtia document icio tondũ muthuri wakwa nĩ anjĩraga aigaga document ciake bengi ĩno ndathi document bengi gwĩtia document manjĩraga atĩrĩrĩ bring a confirmed letter of administration we see you can have a limited grant ĩrĩa heanagwo nĩgetha coke confirm nĩ maregire gũ confirm koguo makarega kũnengera document icio ingĩ ndĩ nacio rĩ ngeka search ngathiĩ ĩgathoma muthuri wakwa ndecoka ndeka rĩngĩ ndeka green card rĩ ĩgathoma ngĩ ĩgatuĩka atĩ angĩ yarĩ na cira ngawa kuma 202 ati cira wathire 2023 muthuri wakwa akua 2021 what a coincidence ati na nĩ Mutumia ũranengera ciana ciake mũgũnda tondũ mũgũnda ũcio warĩ mũnene ndagũtũrĩ hĩndĩ ũngĩanĩirwo atĩ mwana ũmwe magĩthondeka nĩ cira from 202 nginya 2023 mĩaka 20 nĩ cira ũrĩkũ ikarĩte ũguo wamachuire nĩ kĩrĩrĩa muthuri wakwa akuire ndathi gwetha bairo icio gũtirĩ kĩndũ ta kĩu harĩ andũ aya othe mũciaranĩirwo nao rĩ wanana rĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũgeragia gũgũteithia gũtirĩ othe nĩ makuire muthuri wakwa agĩkua matigarĩte rĩ my brother ũranyarira na mwana wa nyina 90 years no othe makĩrĩ o hamwe othe marĩ o hamwe na mena ciana na mena ciana ndĩcirumaga mũthenya na ngacithuguma ngera Ngai mwathani angĩkorwo ũguo ndĩrauga nĩma angĩkorwo nĩma mwathani ndamathuguma ta mathuguma mau maitĩke na maurujũke ũguo mathuguma macio manyuo nĩ tĩri na manyuo nĩ tĩri thakame ciao matikae gũkenera indo icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ niĩ ndĩ muonoku nĩ ngwetaga Ngai hihi mĩgũnda ĩyo nĩ ya mbeca ta cigana nĩ mbeca nyingĩ na nĩkĩoragirwo nĩ mbeca nyingĩ na angĩkorwo nĩ arakeheo angĩkorwo ndũrĩ wa defense thirikari gũkũhe mũcinga nĩ kuga atĩrĩrĩ no anidi kũ protect kĩndũ koguo nĩ indo ciarĩ nyingĩ mũno ningĩ rĩu mũndũ ta mũhecimu akabago rĩ ti mũndũ wa gũikara thĩ atĩ anyue cai kũndũ o ũguo nĩ amenyaga aranyua kwao koguo there was a lot of wealth twarĩ nacio na ndĩciũĩ gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ Iga kĩndũ mũtigĩirio gũtirĩ kĩndũ tũtigĩirio marokete kũgayana mũciĩ iria matigĩtie nĩ iria marathi kwendia makoria atĩrĩrĩ ena ciana ena Mutumia meha tũtikũgũra andũ makarega gũcigũra nĩ kũrĩ marega kũgũra no rĩu thĩna nĩ atĩ kinya mũciĩ ũyũ marokire maragayana na andũ amwe mayaganĩte nao na nĩkĩo marenda DPP na DCI na maborithi mothe marenda kũnjũraga wa mbere nĩgetha manjũraga itetĩtie postmortem ĩno justice for the family of late Dr. Patrick Mutura Njau former director of veterinary services nĩkĩo marenda kũnjũraga itanetia justice ya family na tũtana demand postmortem ĩngĩ nĩgetha thĩ yothe yone postmortem ĩyo yauga atĩa nĩgetha tũmenye karema gaka waigire my brother ino mũthuri wakwa arĩ nako I used to be close to him than you karema kau karĩ kũ ũragani ũyũ karĩ kũ kaka itonire atĩ na meningitis ĩgĩtũrĩkana haha nĩ ũguo nĩ kuga atĩ arĩ mũndũ wa medical meningitis gũtũrĩka nĩ ngũnindi history nene mũno no ndwamenyaga ũkĩhenania mwĩna pathologist ndĩrenda postmortem ĩngĩ
Riu kwina cira wa igoti-ini kana gutire cira wathi na mbere? Cira wa igoti-ini succession matter ni twafairie na ciana 2021 na tutire twakinyukia niguo ndakwira mawakiri mana senior councils respected in Kenya internationally for almost 6 years matihotire gutuhereta of administration. Niki nie kuona gwakwa first of all he umwe very senior ahumiritwe igoti-ini in front of junior advocates giuga Ngai ngikoro no ahumiritwo mwathani ri justice yeha na nikio ndirauga ithu tutire expecting justice in Kenyan court agikoro wakiri ucio umwe among those 4 trono watongoragia timu iyo agikoro ndaheirwo letter of administration ya thirokio bakerumania humiritagwo. What about us? Ria muico mwariti na brother Inlaw mwariti atia kana mwarikanirie atia kana mwakorete mukiaririria atia? My brother Inlaw no mathiko twaharagiria na my brother Inlaw tiga kuhenania we wi mundu moru we biro urehete ugite atia atweretwo ndigathi mathiko njitikirire tuthie mathiko nikena ciana ciakwa wetegire tuthine kibica ciikuo na video twe mathiko twe gwaku twe gwito wetekirire neki umenya we maheni we warehire wiri ototunye Indo na ndikai forged niguo we muthuri waku muikaranagia atia ni mwahitanagia uguo? Gutire andu matahitanagia no ni kuhitania mugacoka mukaiguithania mugathi na muturire na mbere niguo. Yes niko gutahitanagio nie ngorete ngona mama kinengenania na baba makenengenania mami agacoka akoka na nyama hwaini makarera baba maika na matingituhe mami agatura tuhure nguo cia bana tuhure bathi koguo nie ndorete maica macio ni mucio uriku mutanengenanagio. Is that a crowd for you my brother Inlaw konina family no agikono uragire my husband riu ni nie nganganite nani ucoke urage ciana onine mucio wa muro wa nyukwa tondu ari mwana wa guciarwo nja nake Ngai ndegwitikira ni kuri Ngai mature nikio ndi murumaga inyuothe iyo micianyu igutura maithori ni kuri na attempt yothe tondu ndikunegena kwina attempt yothe hii ya gukunina tondu nitukuigwa kine any ndathire Bima House na ni ngwanira uguo ngithie Bima House CID ore wale thutha wakwa agiuka akira muthigari utire mundutoire out ya Bima House agiuka hau next akira muthigari ucio zima hizo kamera giwa zima kamera tondu nende kamera mucie zima hizo kamera niki gicoka thutha hanini njigure kuga athi akinyukia hau mbere he muthigari ucio ngi amwirire atiriri na munjigue wega uyo mama akingia asitoke hata na higuro kamurango kara kahigura gogo ndungihota kwihingurira ri muthigari uria wari hau akinjika uguo njuma Ngai akionokia muoyo wakwa muthenya ucio ni supermarket ndanathie na timu ndauga timu na tigire tigari goka ikera andu attendant mahorie kamera o mundu twoka nitue no kone Ngai kunyenda agoka kanjira atiriri takindoro ya kanjira mama toka na ni ndio ndakonda twika ati everybody is busy wakitikie sijui na strange faces siko supermarket na itiragura no kufuata tiemwe na tigiri yo ni mwe ewengi goka wira-ini hakwa makera neighbors mahinge wira tene manda kwa arrest criminal customer cia kuiga kanjira okay dio majitaga dagitari no kwa ni gukihona ungikihonia mundu githe ndungiri dagitari makaje ati dagitari niki kirathi na mbere ngamoria niki tondu ngari wahituka haha ri ina kauru ndina maundu mega we hingatene ngathie matanyitite nikidekire my brother Inlaw ndakonjoraga no waragire muthuru wako coka urage ciana onine mucio kagutari thirikari kagutari na mundu withama kagutari na mundu witha cira wathiuruki igoti nigetha tukuya mutheri ndae decree ina ciana ciakwa tutirakua angikorwo ni ndahire muthuru wakwa service na indo icio tutianiheretire tondu niaregire mugunda waga tondu akiuga ndagathikwo kuo ni ari nakwa muci kuria ngiathikirwo ni ari nakwa muci gatundu na turaga njiraga nie ndingenda guthikwo gatundu tondu maturite mamumenete mari othe brother Ciake ni mendaga thikwo gatundu hihi matingia muthikire gatundu tondu ni aturaga ugaga ni ameraga that was iyo yari well known atiraga thikwo gatundu na ndikio marakarire muno onake tondu ahanire ta Madison akiuga ndekwenda uhoro wao
Ii wendi waku wa mwisho ngenda mundu urakuona haha uguo aguteithia atia? Riu ni maguteithio kugutio hama. Ni ngwenda yoretwo marime-inĩ ciucio nigetha riri hote guthi kwira andu aria macia kurentia atiriri riu mbia tweragai haha njoke twike postmortem ya muthuru wakwa ngoro citu ihorere tumenye atiriri niki kiamurire ni ndire na ndiura guthi no tumenye niki kiamurire ndirenda DPP release report ya forensic report ya Wiro nigetha tondu ni forgery in Kenya is crime na nikio rega ko release tondu ndera protect my brother in law. Ni pesa huthagira kana ni atia? Ni pesa huthagira. Arendirie Kamaki milioni 40. Arendia OJ milioni 20. Ni arendia ingi ndakwira atiriri ciana ciao irathie na makari manene na makomakira manyumba magoro mari ngari ko mahagania bara na manyumba macio mature maruaga na matikana kenania muthuri na mutumia. Yesu vita jina la Yesu. Kithetha cigana tondu ithuĩ twĩ gũkũ nĩ kũndũ kwa mahoero. Niĩ ngũthiaga tene, niĩ ngũthiaga kwa DPP kwĩra riboti ya Wiro ĩno. Ndaigua ndanoga na ndaigua ndakua ngoro ndoria Ngai na atani ma gũkua kinya rĩ. We, pole sana. Ndathie ndagora gatati ĩrĩ ndutere ai haria. Aikara thĩ ndandĩka. Ĩtondu rĩu ngũthiaga kũ? Rĩu ngareke njikare haha ndĩre atikwaga mũndũ ũkuona ũrĩa ndĩragĩka maithori maya hihi ngĩteithĩrĩrio magĩkinye mũico. Pole sana.